Ona thengia ya borithi kũgirĩrĩria mũingĩ kũrũrũngana, ahũthĩri a barabara ĩno ya kuma Karia gũthiĩ Ikino marakaĩra atongoria a gũkũ makiuga manyitanĩre na kũmahotithia kũmahũthĩria mĩthiĩre. Tondũ tũrekaga maandamano every week na nĩtũra notify thigari ũguo atĩ nĩtũrĩkaga maandamano every Tuesday na tũkaheo permit. Koguo next Tuesday kũngĩkorwo bara ĩtakĩndure na ĩtarĩ njite maramu tondũ nĩĩrarĩmĩtwo rĩngĩ nĩ gavana. Margaret Karuga nĩ ũmwe mũciarwo wa gũkũ akiuga makoretwo makĩrĩo nĩ thĩna ũyũ na agacigĩrĩra gaka ga barabara gakoretwo gakĩhũthĩrwo kĩũteti na rĩu makĩenda ikinya rĩtacũkio. Tũkerwo tarĩu tũkĩrwo na ĩgĩthimwo hĩndĩ ĩyo ĩngĩ nĩ mũhecimiwa ũcio warĩho na ĩgĩtuĩka nĩ ĩrambĩrĩria gwĩkĩrwo barabarami tũkerwo na gĩo tũgetĩkĩra. So we don't know what happened. Frederick Njoroge aratarĩria ũrĩa ngucanio cia kana nĩ thirikari ya kaunti ĩbatiĩ gwaka kana nĩ thirikari nene, kuona o hĩndĩ ciothe kwanagenwo atongoria meyumĩragia na kũheana mwĩhoko ũtakinyanagĩra. Thabarĩ ĩno itũ ĩkoretwo ĩkĩgucanĩrio na tũkagĩa na thĩna ũcio wa kũgucanĩrio. Ona MP roka araugire barabara ti yake nĩ ya kaunti no he mbeca cia kera cia emergency, koguo nĩtũrenda kũmenya ũrĩa tũkũria arami itũ. Mana tũkaigua nĩ gavana ũratura, nĩ MP, nĩ speaker, no rĩu mũthenya wa ira MP nĩ arakinyire gũkũ na aratwĩra barabara ĩno ti yake no nĩ ekũmĩka kĩndũ gĩtagwo first aid. Gĩcigo gĩkĩ kĩa ũmbunge gĩa Gĩthũngũri gũtirĩ gwakwo barabara njiganu, ũndũ mũingĩ ũngĩiganĩra na makĩria ma barabara cia kũingĩra matũra iria itarĩ ciathondekwo nĩ hĩndĩ waki wa barabara ya kuma Ruiru kũgerera Gĩthũngũri taũni gũthiĩ Nyambarĩrari ĩrathiĩ na mbere gwakwo thutha wa kwamba kũrũgama kwa ihinda. Angĩkorwo kuma Ndumberi kinya Gĩthũngũri nĩ eri kapetagwo rĩ, ĩno itũ na tondũ gũtuĩkaga ĩramirĩ ĩregaga kũrĩ kapetwo nĩkĩ? Ndwĩrĩ ũguo no macenjurie tondũ ĩrahororithanĩrio atĩ nĩ ya central government, nĩ ya local government. Where are we? Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Ikino Gĩthũngũri kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariuki.